kuhitukira ministry ya nyamu cia githaka kwanirira kwambiriria gwa firigisheni ya kubuthura hiti dia-ini kuma Juja kumana na kuongerereka gwa tharikira cia hiti mwena uyu. Na arutwo a thukuru cia university kwanirira mugomo muthi wa Jumatatu wa kuregana na mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university makiuga uri na muthutukanio. Nijitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko tukiambiriria na ripoti ino yake ciana 17 cia thukuru wa Hillside Endarasha gicigo-ini gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni irakuire utuku wa gukia umuthi na ingi 14 gutigwo na nguraro njuru cia mahia thutha wa mwaki gucina nyumba ya toro iria irari na ciana 156 kumana na mutino uyu. Aciari aria maroete ciana ciao ni moritio maicokie thukuru niguo kuhote kumenyekana namba ya arutwo aria mataramenyekana kuria mari. Maya magithiaga na mbere thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini ni yugite uthuthuria wa kumenya kihumo kia mwaki uyu ni wambiriirie. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri Wahua Ngugi na ripoti ino. Mathaa-ini ma utuku wa ira niguo mwaki munene utari uramenyekana kihumo kiaguo uratuthukire thukuru-ini wa Hillside Endarasha Kieni kaunti-ini ya Nyeri na gucina nyumba ya gukoma irari na ciana 156 na macunguririo gutiga ciana 17 ikuite na ingi 14 na nguraro njuru. Na kuma mutino uyu wahanika aciari aria marari na ahu mambiririe gwikinya thukuru-ini uyu na kuoya ciana ciao guku andu a itura makinyitanira kugeria kuhoria mwaki uyu. Na kwarikia guthereruka maabitha kuma ministry ya githomo matongorete ni mwandiki mukaru Belio Kipsang, minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki na murugamiriri wa mihango ya thirikari gitoro-ini giki gia gatagati wa bururi Pius Murugu mekinya thukuru-ini uyu guthurima hathara. We've lost 17 of our children. There are 12 that were taken to hospital. There are 4 who were having quite some burns. Urigana mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang, thukuru uyu urari na arutwo 824 na gatagati ka acio 402 marari imwana na acio angi 422 marari airitu. We have all the necessary professionals who will be able to handle the scene of crime. That is why the place has been sealed out, so that it is not interfered with, so that we may not contaminate the scene. Kipsang nyoriri aciari aria mangikorwo moroete ciana ciao kuma thukuru-ini thutha wa mutino uyu kuhanika mamacokie niguo mahote kumenya namba ya arutwo aria matari maramenyekana kuria mari. So we are asking the parents who may have picked their children. We are asking the community who last night they assisted us in taking custody of the children so that they could be safe, that we are consolidating and collating the numbers to be sure that we account for every of the children who are boarding in this school. Ritana otariri ni rikitio ni minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki akiuga uthuthuria ni wambiriirie wa kihumo kia mwaki uyu. Miario iria ikireirwo uritu ni munene wa borithi wa ihinda riri Gilbert Masengeli ari kaunti-ini ya Mombasa. It is extremely painful for any parent to lose their children in this manner, but this is what has happened. The DCI from Nairobi is here and already have begun piecing together some of the forensic information that we require. The Red Cross and GAO are helping in the tracing of missing children. And on behalf of government, we are appealing to any person who might be giving refuge to a child from this school who escaped last night to avail that child for purposes of accountability. Hidene riu gikundi kia mutharaba mutune nikiambite hema thukuru-ini uyu niguo kuhe aciari na ciana mataro ma kimeciria. Red Cross has set up
a psychosocial support unit team here that are supporting the parents, the children to deal with the effects of the tragic incident. Iguru ria mothe thirikari ni yaneirie gutuma uteithio wayo thukuru-ini uyu iria ni hamwe na irio na dawa. Iribotera Kameme TV kuma thukuru-ini wa Hillside Ndarasha gicigo-ini kia mbunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wa Ngogi. Arutwo 70 kuma thukuru uyu wa Hillside Ndarasha Academy Kieni kaunti-ini ya Nyeri matiramenyekana kuria mari nginyanagia ihinda-ini riri thutha wa mwaki uria urahofanirie nyumba yao ya toro utuko wa gukia umuthi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua niwe waniriire ndeto ino hindi icera riake thukuru-ini uyu agithingata aciari aria marikitie kuoya ciana ciao kuhura riboti niguo kuhotithia gukurana arutwo othe kuria mari. Iguru rio Rigathi ni athingatite arugamiriri othe a githomo county-ini gutabanagia uthurimi wa mehariria ma mathukuru kuhurana na miaki nginyanagia ma andu kiumbe mahinda kwa mahinda. Itua ria kĩeha na maithori rithiĩte na mbere kũgũmĩra itũra ria Ndarasha Kieni kaunti-ini ya Nyeri kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũgũmĩire thukuru wa mũthingi wa Hillside Academy ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtiga arutwo 17 makuĩte na angĩ magatigwo na nguraro njũru cia mahĩa. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua atongoririe maabitha a thirikari kũnyitanĩra na bamĩrĩ ici harĩ gũcakaya ciana iria ikuĩte, ũndũ ũmwe na kũgeria gũthũrima kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ũgwati ũyũ ũrĩa nginya rĩu ũtigĩte ciana 70 itoĩkaine kũrĩa irĩ. 37 are with parents. One has passed on in hospital. And indeed 86, their whereabouts are known. We still have 70 kids that are unaccounted. But that does not mean that they are perished or they are injured. The word is that they are unaccounted for. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari ĩthingatĩte aciari arĩa marĩkĩtie kuoya ciana ciao kuma thukuru-inĩ ũyũ kũhanyũka kũhũra riboti na thukuru ũyũ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana ciana ciothe kũrĩa irĩ gũkũ marugũrĩtie na mbetarĩ marĩhi ya kũhũra riboti ĩno kũrĩ maabitha mũtharaba mũtune arĩa ĩmwe kenda. When this incident happened, some parents came here and took away their children and they have not filed this report. 1199 is where parents who are having children should give that information. 1199, neighbors and community, those who are having children whom you give refuge, whom you give comfort, and we want to thank you. Please get in touch with the Red Cross. Iguru ria Gachagua ni athĩte arũgamĩrĩri othe a gĩthomo makaunti-inĩ gũtabanagia ũthũrimi wa mathukuru mothe nginya ma andũ kĩũmbe mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigagĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũthingatithio ya ũgitĩri wa arutwo nĩ ĩthingatĩtwo mahinda-inĩ marĩ mothe. Gũkũ gavana wa kaunti ĩno ya Nyeri Mutahi Kahiga athingatire mũingĩ wa bũrũri kwaga kũnyagia ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde ciĩgiĩ mũtino ũyũ. To our county directors of education, the sub-county directors of education, to continuously inspect all schools, including private ones, just to make sure that what we have agreed on in matter of safety has been done. Ngoro cianyu ihorere tukire nigetha tunyitanire na njokerie thirikari nene na thirikari nginya ya kaunti ciothe hamwe ndu wa kunyitanira maundu-ini maya. Na toguo twerwo tucokerie president ngatho ni tondu ari nja ya bururi na ni atumanite akauga tuheo pole. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto harĩ ndũmĩrĩri yake ya macakaya na wendi mwega gwetire mũtino ũyũ ta wa gũtua na akendithĩria kũhona kwa naihenya arĩa magurarĩte. Gũkũ athĩte honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩguo arĩa maraũcũngĩrĩirie matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. But I would want at this situation not to have any guesswork, not to impute any improper motive. We just let the investigation agencies to do their work. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake augire kũra kwa mĩoyo ya ciana nini iria irarĩ na iroto nene cia matukũ tũrorete nĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka.
agithie na mbere President Kenyatta ugite Ngai ahe family icio ihutĩtio na mũtino ũyũ hinya na thayũ wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa moritũ. Ngirivotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tũrĩ o ciĩgiĩ mũtino ũyũ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12 ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha ararigitĩrwo wadi-inĩ ya ICU thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wake gũtigwo na nguraro cia mahĩa iria nĩ cia gĩcunjĩ kĩa 70%. Arigitani thibitarĩ-inĩ ĩyo makiuga nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota kũrigita mũrutwo ũyũ, kuona ningĩ nĩ arahuhirie ndogo nyingĩ hĩndĩ ya mũtino wa mwaki ũrĩa ũratuthũkire nyũmba-inĩ ya toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya ũrĩa thibitarĩ ũyũ wĩharĩirie kwamũkĩra arwaru arĩa marabatara ũrigitani wa hi na hi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza nĩaugĩte ministry yake nĩ ĩtũmĩte maabitha kũheana motaro kũrĩ aciari arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kuonania ũnyitanĩri wao. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Kenyatta gũkũ Nairobi nĩ ugĩte ũmũthĩ nĩ wamũkĩrĩte mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi wa Hillside Endarasha ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũrĩa nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12. Kũringana na ũmwe wa ndagĩtarĩ ũrĩa ũratangĩkĩra kamwana gaka, ndagĩtarĩ William Sigilai nĩ ugĩte mũrutwo ũyũ arĩ na nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 70%, gũkũ akĩongerera kuga mũrutwo ũyũ nĩ arahuhirie ndogo nyingĩ hĩndĩ ya mũtino wa mwaki ũrĩa ũratuthũkire hwaĩ wa ira nyũmba-inĩ ya toro ĩrĩa ĩrarĩ na arutwo 156. The burns are both external and the patient also inhaled a lot of smoke, which is another hazard. So I would say that is a severe condition. We are doing our best. We have put him on life support. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya ũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta wĩharĩirie kwamũkĩra arwaru a hi na hi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza nĩ ugĩte ministry yake ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya gĩthomo, gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩ megũkorwo makĩheana motaro kũrĩ arutwo, aciari hamwe na arutani thukuru-inĩ ũyũ. We continue to provide all necessary support to the students, the school, the families, as well as the patients. Baraza nĩ ugĩte arutwo angĩ atatũ arĩa marĩ wadi-inĩ ya ICU marathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Othaya, gũkũ angĩ 7 makĩheo rũtha rwa kũinũka thutha wa kuonekana matarĩ ũgwati-inĩ. We have 4 patients that have been referred for specialized treatment with varying degrees of burns. 3 are admitted in Kenyatta, Othaya, Nyeri, and 1 has been referred here to Kenyatta National Hospital, Nairobi. 7 have been treated and discharged, while 3 are currently undergoing treatment and observation. Mwena-inĩ wake, munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ, ndagĩtarĩ Sultani Matendechero nĩ ugĩte nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kwambĩka mĩhang'o ya ũrĩa mangĩnina mũthĩanĩrĩro mũnene wa arutwo mathukuru-inĩ hamwe na nyũmba cia toro nĩguo kũgirĩrĩria kuongerereka kwa namba ya arĩa mangĩgurara mũtino-inĩ. These ones will help us to avoid situations where when we have such tragedies, then we have the knee-jerk reactions that we are talking about. Kũhana ũguo, Baraza, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta hamwe na atongoria matiganĩte nĩ marutĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ iria ciũrĩtwo nĩ ciana ciao kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, ona gũtuĩka nĩ maugĩte metereire ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kũmenyekana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ. By expressing my deep sadness for this tragedy, it is indeed a sad day for Kenyans. We've lost our children, and my deepest condolences goes to the family of these children. Hii ni kitu ambayo sisi wote imetugonga sana kama nchi, na sisi tunawaombea sana wale wazazi wamepoteza watoto wao. Mungu aendelee kuwa nao, and we wish that they get the peace that surpasses all human understanding at this very difficult moment ambao wanajiuliza maswali mengi. Secondly, vile serikali imesema uchunguzi itafanywa, tutawachia serikali hiyo kazi.
Tugagicakaya na family cia arutwo aria makitete mioyo yao kurumirira mutino uyu wa mwaki na aria makiri mathibitari-ini tugakimendithiria uhonio wa narua na kurumirira mutino uyu. President William Ruto ni yaniriire thiku ithatu cia kibururi cia gucakaya arutwo 17 aria marakuiriire mutino-ini uyu wa mwaki thukuru-ini wa Endarasha. Twetekerie twikirie oro hanini ni tugucokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Tugagicokereria oro ringi gakunyita ugeni ringi tuthina mbere na mutamburuko wa mohoro. Ikuo cia arutwo 17 thukuru-ini wa Hillside Endarasha Nyeri utuko wa gukio muthi ni icoketie bururi mafuku-ini ma kiririkano kia miaki yanahanika mathukuru-ini. Mwaki uyu uri uracinire nyumba ya imwana ya gukoma ni umwe wa mitino ya mwaki mathukuru-ini uri otigite bururi na kimako ona nguraro kuona arutwo aya mahite mari na ugima wa mwiri. Reke tumurike mathukuru maria manahutio makiria guku bururi-ini. Riu tukigarurira riboti ningi riri tharikira cia hiti ithiete na mbere na kwihiriria matura-ini matiganite gicigo-ini kia obunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari riu ni yaniriire kwambikwo kwa mungururio wa kuruturura hiti mwena uyu na kuicokia nyanjara-ini cia nyamu. Minister wa ugendi Rebecca Miano ni athite ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS kwambika birigiceni ya kuhitana na hitici ndia-ini mathaa-ini 24 akiuga thirikari ni hotorete kweheria hiti mwena uyu niguo kuhukia ciiko cia andu na mahiu kuragwo nicio. Mwandiki witu Mathew Ndung'u na riboti ino. Riri marakara ma muingi Juja mathiete na mbere na kwihiriria kumana na tharikira cia hiti mahinda kwa mahinda. Thirikari riu ni yathite maabitha kurira nyamu cia githaka kwambika mungururio wa gucihamurithia na kuicokia githaka niguo itige kwagagia muingi. Minister wa ugendi bururi-ini Rebecca Miano niwe uheanite mwerekero uyu thiku imwe thutha wa kahii ka ukuru wa miaka 5 gutharikirwo na kuragwo ni hiti itura-ini ria Nyacaba. Ni gikuo kirurumurite ironda cia tharikira cia hiti iria oho ikoretwo igicungiriria nguraro na ikuo cia mahiu. The hyena menace in Juja has reached inadmissible levels. We have all seen what has happened and I feel very bad. It's not acceptable. I have therefore asked KWS to move into the site
and offer 24-hour surveillance until they mop out the hyenas and take them where they need to be, so that this menace becomes a menace of the past in the next few days. Muthenya wa ira muingi wa Juja uratindire mirurungano-ini barabara-ini nene ya Thika makimenereria tharikira cia mahinda kwa mahinda. Miena ugite ni undu wa kihando atatu gutharikirwo na kuragwo ni hiti ihinda-ini ria mweri umwe, akiuga riu maabitha KWS ni mambikite miungururio matura-ini ma Juja niguo gutigirira gutiri mundu ungi ugute muoyo wake magego-ini ma hiti. I want to assure the residents of Juja that we are working round the clock. We are with them, and to give them my assurance that this menace will not continue. Aikari mwena wa Juja makoretwo magitetia thirikari undu umwe na atongoria ni kugonderera hari kuhurana na hiti ici, riu makienda makinya maru mambikwo niguo kuihukia kaimana ari hamwe na gutheria kana guthika marima makore kuria hiti ici ciehithaga. Kuma itura-ini ria Juja kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Kiumia kimwe kuma riria Anne Wanjiku wa Ng'ang'a oragirwo na njira ya kiriga mwena wa Soweto, Kayole kaunti-ini ya Nairobi, mwikoirwo munene wa njuragano ino ndari araikio ngono, na riu family ya Wanjiku ni roria thirikari gutigirira kihoto kia umwe wao ni giathingatwo na abitha umwe wa mbiraru uria urekwirwo gukorwo ni wotafanitie njuragano iyo ya unyamu atacokirio ikinya ria kiwatho. Mwandiki witũ Kimani wa Ngũnjiri no ũratambũrũkia riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia ũtukũ wa mũthenya wa tarĩki 28 mweri mũthiru nĩguo kwagĩire na kĩagago itũũra-inĩ rĩa Soweto mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, rĩrĩa Anne Wanjiku wa Ng'ang'a wa ũkũrũ wa mĩaka 42 na ũrĩa nĩ mũhũri biacara mwena ũcio agire kũmenyekana kũrĩa arĩ, kuona atigire nduka yake ĩtarĩ na mũndũ ũramĩrora, na ũguo arĩa makoragwo hakuhĩ nake makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũmwetha. No rũgano rũrĩa rũheanĩtwo rwĩgiĩ kwagwo gwake rũratarĩria atĩ Wanjiku nĩ arĩ na nyũmba cia ithe iria ehokeirwo kũrĩhagia mwena ũcio, na ũmwe wa aikari a nyũmba ici nĩ abitha wa mbirarũ ũrĩa kũringana na arĩa mamũĩ nĩ atĩ nĩ ararĩ na thirĩ wa Wanjiku wa ciringi 30,000 na ningĩ ndarĩhĩte ciringi 16,000 cia mĩeri ĩrĩ ya nyũmba, na nĩ kwagĩire ngucanio gatagatĩ ka aya erĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca ici. So saa 2:20 alikuwa kwa mlango yangu, akabisha, akanipea hizo pesa nilikuwa nimeendea, akaniambia napanda huku juu nitarudi nikwambie kuliendaje. Saa 3:49 nikasikia ngongongo kwa mlango. Mimi nikajua ni yeye. Kufungua si kupata ni yeye, nikapata ni huyo bibi ya askari alikuwa amekuja kuniomba kifungu. Na gũtuĩka nĩ kwagĩire na nganja ciana ikĩcabicire thoma mathaa-inĩ macio, no mũtumia wa mũmbirarũ ũyũ akiuga atĩ mũthuriwe nĩ ũmwe wa maabitha arĩa matanyĩtwo kumagaria president mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ ũcio, no ningĩ no kwarĩ na ciũria cia ũma wa ndeto ĩyo, ciũria iria mũtumia ũyũ wa mũmbirarũ atacokirie. Ikawa kitu saa 2:20 asubuhi mzee akakuja. Mzee huyo askari kukuja akaniuliza wanatolesha wapi kifungu. Mimi nikamwambia. Kumwambia akaniambia sawa nitarudi. After 15 minutes asubuhi ya Thursday sasa Sister Shiko akakuja na kazini yake. Wakaniuliza kama nimeona Shiko. Nikawaambia Shiko nilimuona usiku ya saa 2:20 but aliniambia napanda juu 4th floor kwa askari wamemuita enda achukue pesa. So nikawaelezea nyumba wakapanda. Tuliangalia simu na tukaangalia namba, tukaona mara ya mwisho hiyo namba ndio ilimpigia ndio aweze kupanda huko juu. No rĩrĩa mathire nĩ makorire nyũmba ĩnganyire na makĩgeria ũrĩa wothe mangĩahotire kuona kana kũrĩ mũndũ ũngĩ mahingũrĩra, na nĩguo macokire kũhithũrĩrio atĩ mũmbirarũ nĩonekanire akiuma nyũmba hamwe na mũtumia wake na ciana ciao, na haha kĩagago gĩgĩkorwo nĩ kĩingĩhire mũno na magĩtua itua rĩa gũthiĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Soweto. No ningĩ wakatuambia tungoje 24 hours. Gũkinyĩria rĩu wetereri wa family na arata nĩ wanjĩrĩirie gũthira, na gũkĩgĩa na meciria mate mabatie gwetha njĩra ya kũingĩra nyũmba ya mũmbirarũ ũyũ kũrora kana hihi nĩkuo Wanjiku angĩkorwo arĩ, na rĩrĩa gwatonyirwo nĩguo kuonekanire mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũcurĩtio bafu-inĩ na macuka ma ũrĩrĩ, na hau maabitha a ũthuthuria magĩtwo. Ilikuwa tu amevalishwa karatasi
na kigunia. Uso mwili ilikuwa imehangiwa katika siri, kuna zile mbao juu ni nyumba ya mwisho juu. Ciuria cia uria Wanjiku ekorire nyumba kwa mubiraro uyu cithiete na mbere na kwagaja, akirikana ati ona agitie marihi ma nyumba ndarari na huthira ya kuingira nyumba cia kombori yake. Kiangalia kwa nyumba yake hakuna kiti, hakuna vitu za nyumba. Tuko na wasiwasi kwa sababu imechukua siku kadhaa sasa na hatujasikia kukamatwa kwake. Mwanajeshi ashikwe ndio tujue what happened. Hadwine Hakameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo kũrugũria mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani kwambĩrĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. Ataaramu a maũndũ makoniĩ mũrimũ wa cancer nĩ morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra arwaru a mũrimũ wa cancer nĩ maragunĩka na motungata maya nĩguo kũnyihia ngarama ya igũrũ ya kũrigita mũrimũ ũyũ. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ngwatanĩro ya CAN ĩrĩa ĩkũrekagĩrĩria maumĩrĩra ma ũthuthuria ũkoniĩ mũrimũ wa cancer kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gatagatĩ ka mĩciĩ ĩngĩ mĩnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, oro ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ marĩa manyitanĩire na muoroto wa gũcaria njĩra cia kũhũrana na mũrimũ wa cancer. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa CAN, honge itiganĩte ngwatanĩro-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo igĩtabania ũthuthuria wa ngarama na mĩanya ya motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a cancer kaunti-inĩ ya Nairobi. So having Nairobi County as a sample of all the other counties is not only the right decision but also the relevant, because it brings together the different diversities, the different challenges that are there. We get a lot of referrals from outside Nairobi. Generally, like the entire country will refer all the cancer cases here. That increases our burden on top of having our local burden of cancer. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩkĩ, gĩkĩro gĩa thĩ kĩa motungata, wagi wa macini cia ithimi no mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ nyingĩ kũrĩa arwaru a cancer mathiaga gũcaria motungata ma ũrigitani. The other area where there were challenges is the equipment related issues, which includes insufficient number of equipment for the population density for this city, recurrent breakdowns, irregular maintenance due to lack of comprehensive maintenance contracts, disparities in the equipment quality across public and private sector. So this, which means that you cannot even decide on how to standardize protocols and guidelines for use in this particular equipment. We are talking about, more than 44,000 patients being diagnosed with cancer every year, and we have more than 29,000 dying every year. That is more than 65% of those patients diagnosed. Kenya yandĩkithagia makiri ma arwaru erũ a mũrimũ wa cancer o mwaka, namba nene yao magĩthiĩ gũcaria motungata ma ũrigitani mabũrũri-inĩ ma nanja. Ĩndĩ kũhĩtũkĩra riboti ya gĩkundi gĩkĩ, thirikari ĩrĩ na matanya ma gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani guothe bũrũri-inĩ. We must treat those who are diagnosed and treat them very well, so that they have no reason to travel to other foreign countries for treatment when we build adequate capacity in our country. Hamwe na maũndũ marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩendekithĩtie nĩ gũtigĩrĩra mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani ũrĩa ũtanyĩte kũrugũrio mweri wa 10 nĩ ũraguna arwaru a cancer na njĩra ya kũmanyihĩria ngarama ya igũrũ ya motungata ma ũrigitani. Good coverage of cancer care by the health financing, the National Health Financing or SHIF. And then private health insurance benefit packages may also not be very comprehensive. And this is inclusive of pediatric oncology and survivorship, which is a very, very important aspect of the whole cancer navigation journey for the patient, because there's always survivorship that follows. Hadwini Hakameme TV, Jitagogena, Wawadura.
Nĩ thaa 3:31 reke twambe tũgĩthũmũre oro hanini nĩ tũgũgĩcokereria wona twarĩkia kuoya nditi ndũgagĩthi kũraihu. Marito makwa ni Jack Nywajikwa Maina na nyumite Kirinyaga Gicugu. Dhahabu ndiramionaga TV-ini na advert cio TV-ini na umo family member aranjira wa dhahabu nundu na investite kwao na arando magukunjukio mundu. Nyo muthe ndoka kumwira tito yake na kuona project ile mena cio mbere ni gugoro ngigithia kwao. Tiri utiteaga no ngiga thiino wa tiri ni uthiaga ukigaga vario muthenya na nundu wa nginya future na nundu wa nginya ciana ni gakugithia thiino wa migunda na muno muno thiino wa dhahabu. Kanitha wa Abba Faith ni ragwetia kesha nene gatano gaka mweri 3 ile gako kanitha-ini wao haria Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho igatogore ndungata ya Ngai niyo Alexander John Demtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni wa Korintho wa kerĩ 3 mũhari wa kerĩ nĩ gũkorwo ekuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka-rĩ nĩndagũthikĩrĩirie nĩguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ nĩndagũteithĩrĩirie atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugakena muno makiria niwe gukorwo twaranite na ithuĩ na unyitanĩri waku. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi ni ekorete gĩterenge-inĩ kĩa marakara ma Kenya na muno makiria ahũri biacara kumana na kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte ona ũmũthĩ. Wandayi arakoretwo ahe a Kenya mwĩhoko wa kũnina thĩna ũyũ kaimana thutha wa gũcera wabici-inĩ cia Kenya Power, no rĩu ahũri biacara matigĩtwo o magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. A Kenya rĩu marenda thirikari yumũkanie nĩ mũbango ũrĩkũ ĩrĩ naguo wa kũhukia thĩna ũyũ kaimana, aingĩ ao makĩonekana kwaga mwĩhoko na ciĩranĩro ici. Mwaura wa Ndung'u na ũhoro ũyũ. Hũthagĩra Opiyo Wandayi aceraga gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa Kenya Power na kwĩrĩra Kenya kũnyihia na gĩcunjĩ kĩa 80 thĩna wa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda, no mathaa manini thutha ũcio gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩatinda nduma-inĩ.
kuri ahuri biacara sekta-inĩ itiganĩte ta Jua Kali, Inyuthi, ithĩo na mashini ingĩ iria cihokaga thitima, nduma nĩ hathara theri kũrĩ o. Vitu natumia inafaa kutengenezwa through machines, and those machines do use the power electrical, and haziwezi zikatengenezwa bila stima, so unapata kazi yetu imesimama. By the way, stima inapotea hii Nairobi, stima inapotea tu ovyo ovyo, na inafaa serikali iangalie, kwa sababu hii ndio capital city. Hii Nairobi inapatia serikali ushuru mingi kabisa. Muhuri biacara uyu uria ni muturi wa indo cia cuma, ino niyo wabici yake kuria aturaga mathandũkũ na indo ingĩ, no umuthi ekuinuka na matarania. Tumepoteza pesa mingi kwa sababu kama hao venye unaona venye tuko hapa wengi, kila mtu alikuja hapa kwa na shughuli yake na anatumia hiyo stima, na sasa hiyo shughuli hajafanya, kumaanisha leo anaenda mkono bure. Hiyo inaongezeka hata wizi. Minister Wandai thutha wa gucera wabici-inĩ cia Kenya Power muthenya wa ira aragathirie ruhonge ruruta imwe cia honge iria cihĩmbĩirie teknoloji na macini cia kĩrĩu gutigĩrĩra hinya ũrĩa tũrahũthĩra ndũrarehe hathara kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Kenya Power will continue to engage with sister companies such as KETRACO, especially on the area of shedding off some of the transmission functions and infrastructure to KETRACO. Okay? So all in all, we had a very, very, very fruitful engagement, right from Stima Plaza, the call center, customer call center, and now the National Control Center here in Dandora. And I am confident that these measures that we've agreed upon with the board and management of Kenya Power. No mugaru na woni wa Wandai, aingĩ matigĩtwo na ciũria mu nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari wa mbere kũnyũria Kenya Power atanaiũkio ta minister. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ũmũthĩ kuma ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte thĩna wa kĩmĩtambo umire ceceni-inĩ ya ũciarithia ya Suswa mathaa-inĩ ma thaa 2 na gũkinyĩria mathaa ma thaa 5:30 rũcinĩ, icigo nyingĩ cia Rift Valley nĩ igũcokerio thitima. What happened on Friday, I think I said it before I traveled out, that there was a technical hitch in the grid, okay? Specifically in Suswa. Yes. In Suswa, there was a malfunction of one of our equipment. 50 to 70% of the outages that are localized are actually caused by trees which are close to the lines. I do remember, and I've received a few phone calls, where people really resisted our efforts to remove the trees on the trace. But once we removed them, they again got back to us and told us, thank you so much, because since you removed them, we've hardly had any outage. Gukire uguo ruhonge ruru no rugite nĩ rũrecũrania kũria mbunge imũrĩke kerĩ mawatho ma kũramata ceceni kĩũmbe cia ũciarithia wa thitima. Hau kabere Kenya Power nĩ irekereirie ndũmĩrĩri ya kũragwo thitima icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩno ndĩtarĩirie kĩhumo kana gĩtũmi gĩa thĩna ũyũ thengia ya mũrũgamĩrĩri mũnene Engineer Joseph Sirol kuga kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra rĩrĩa macini ciao irabatara ũgacĩru makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Utongoria wa arutwo kuma university-inĩ wa JKUAT nĩ marutĩte mũkana wa gũkagoma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte makĩregana na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university makiuga ũrĩ na mũthutũkanio. Arutwo aya nĩ morĩtie thirikari gwĩka mogarũrũku mũtaratara-inĩ ũcio kana maũteanĩrie, kwaga ũguo mathararie mathomo university-inĩ. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ aruna ao kuma kaunti-inĩ ya Mombasa. Karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha unafananisha namba. Karibu customer. Power! Power! Comrades, power! Power! Comrades, viva! Viva! Comrades, chonjo! Chonjo! Comrades, reject! Reject! Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. On Monday, we were compelled to fight to take our cries to the streets because we've met various offices in this republic, including the highest office, and our views have not been taken seriously. That is why we are compelled to march to the streets on Friday. With me here, comrades, are some students who have been wrongly placed in the bands. With me here are students who have not even those bands in the first place, and I want to give them an opportunity to articulate their grievances. Niko second year na nilikuwa placed in band 5. Nafai kulipa over 120k each year. For the 2 semesters ni roughly 60k. Pesa sijaiona, nimeko band 5, the parent is not even, the salary
ni so bad that she has to take loans to put me to school. Now, sasa niko second year, siwezi register units because nafai kulipa some 60% ya the pesa nafai kulipa. That is so much money that sahi siwezi endelea na the unit nikikosa kupe the cash that nafai kulipa. So nika dream yangu ziko restricted na the placement nilikuwa na the government in band 5. Especially the PS for education who the other day was with us in a panel. I want to sound a very stern warning and tell her that if she's Jesus Christ, then on Monday we as comrades, we are going to crucify her. Comrades, viva! Viva! I want to tell the PS and the CS for education, including the President of the Republic of Kenya, that we are rejecting the new funding model because it is archaic, it is barbaric, and we are not going to allow Comrade Chonjo. Comrades in Mombasa to join us on Monday so that we can reject this new funding model that does not serve our students. Call on our parents to come out because they are the main stakeholders. They are the ones that are going to pay this fee. Should they allow such impunity to persist, they are the ones that will face the burden. Wazazi reject. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru West nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti yo kũhanyũkia waki wa daraca ya Darugo mwena wa Kaptembwa thutha wa ĩrĩa ĩrarĩ ho igũrũ gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene. Aikari aya nĩ matarĩirie guoya mũnene ũrĩa marĩ naguo kuona ĩno noyo daraca ya mũmwe ĩrĩa mahũthagĩra gũkĩra rũĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyanagia arutwo gũtĩra thukuru kuona daraca ĩno ĩrĩa inyitithanagia matura ma Barut na Kaptembwa ndĩngĩgereka. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Aikari a Barut na Kaptembwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ macakaĩte kumana na wagi wa daraca ya gũkĩra kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Aikari mwena ũcio moigĩte daraca ĩrĩa yarĩ ho ya Darugo nĩ yathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Hii daraja ilitengenezwa na wakoloni wakati upande huu ulikuwa ni mashamba ya makonge, lakini tangu wakati huo hakuna chochote kimefanyika. Tangu nafikiri ni miaka mingi sana, karibu 50 na kitu au 60, na population imekuwa kubwa. Kama sisi wanamama tunaathirika zaidi sababu tunafanya biashara, inatugharimu kupita upande ile, inakuwa changamoto mingi. Tena imechangia insecurity mahali hapa, maana hata tumewekewa mulika mwizi lakini zimekufa, ni kama taa moja ndio inawaka. Nĩ kwaga wiki aikari moigĩte gũkoretwo na ikwandũ magĩthererio makĩgeria gũkĩra kuma itũra rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ, magĩcakaya daraca ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti gwetha kura. Tumeahidiwa kuanzia 2022 tutatengeneza barabara hii daraja, tutatengeneza barabara. Tuna alama alituelezea tutatengeneza barabara, tutatengeneza barabara. Tuko na MCA wetu hapa, huwa anakuja kuangalia na kutazama na kutoka kwenda. Anangoja kati watu wamekufa na atakuja kutokezea sema kwamba poleni, lakini changamoto tunafanya mambo turekebisha. Daraja hii ndio inatusaidia sisi. Ikiwa itakuwa namna hii, basi isije ikawa paka kifo kitokee ndio sasa viongozi waje waseme tutatengeneza. La, gĩkundi kĩngĩ kĩa aikari kĩgũmĩirwo nĩ ũgwati nĩ arutwo magĩthiĩ thukuru rĩu amwe magĩtiga mathomo mao gwĩthema ũgwati. Kama sisi kama tungekuwa hapa, watoto wengi sana wangekuwa wanaanguka kwa maji. Juu kama sisi kama juzi kuna mtoto mdogo tu alikuwa anavuka hapa akaanguka kwa maji na sisi ndo tukaingia kwa maji ndani kumtoa. Mjukuu wangu aliingia shuleni, kama aliingia nyumbani kutoka shuleni ilibidi aingie kama saa 3 ya usiku na ametoka saa 11 na hakuna njia. Sasa ilibidi wakae wangojee tu mahali wananyeshewa mpaka maji yapungue kabisa. Rĩu aikari nĩ methondekeire daraca ĩrĩa moigĩte ti ya gũtũra kuona no ĩhumbĩrwo nĩ maĩ rĩrĩa kwaira, makĩũria thirikari ya gavana Susan Kĩhika gũtacũkia ikinya na kũgacĩrithia ũthii mwena ũcio. Ni mwenye biashara kuvukisha ng'ombe yetu hapa kwenda pandile mwingine inakuwa ni ngumu. Kuna watoto wetu wanasomea ng'ambo ile, kuwavukiza inakuwa ni ngumu. Kama tukienda kama ni kichinjio ng'ambo ile barabara yote imebomoka, inabidi inakuwa ni gharama kuzunguka the whole kanyo, unazunguka 1/4 kote. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti yo nĩyo ya kũnjĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu.
you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811 *227 hash wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Toga kunyita ũgeni thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na timu ya Harambee Stars yumire kabati ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na Zimbabwe ngucanio-inĩ ya ũhingũri rũgendo-inĩ rwao rwa gwetha tigiti wa AFCON mwaka wa 2025 ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela bũrũri-inĩ wa Uganda. Maumĩrĩra maya matigĩte Kenya ĩrĩ namba ĩmwe gĩkundi-inĩ kĩa F na point 1 makĩrũmĩrĩrwo nĩ Zimbabwe. Ngucanio-inĩ ya kerĩ Kenya ĩkang'ethanĩra na Namibia tarĩki 10 kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Orlando bũrũri-inĩ wa South Africa. And just pushed a bit too far against the goalkeeper again and behind for the first corner kick of the second half, which Austin Odiambo is going to deliver here. Washington Arubi touched off by Odiambo. Brilliant running down this left-hand side from Otieno. Going to play on the flanks, Maswanise on the left and Msendami on the right. Jordan Zamura comes into the penalty box, laid off by Prince Dubé, and the shot from Bilia, well, he caressed it. In the Kenya team, Marshall Munetsi in the Zimbabwe team, a teammate of his. Jorua ya Olympics ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 Beatrice Chebet nĩ arandĩkithirie ihinda rĩega rĩa mwaka ũyũ ihenya-inĩ rĩrĩ thutha wa kwandĩkithio hotani thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa Diamond League ikereka-inĩ rĩa Zurich. Chebet ararĩkirie ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ndagĩka 14 sekondi 9 hĩndĩ oro ĩyo. Nake Jorua wa thĩ wa ihenya rĩa mita 800 Mary Moraa onake nĩ arandĩkithirio hotani wa ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ndagĩka 1 na sekondi 7. Second, Mary Moraa though 5 meters ahead of everybody else, 1:57.08. Well, she didn't panic when Maloney went with the pace. What I can say is just about focus. Yeah, when you focus and know what you are doing, automatically you will achieve. So after Paris, I just go back to training as normal and focus for the Diamond League, because my focus was just to come and try a world record for 5,000 again. So I just say it's not easy, but it's good to try and see how it goes. So today I try and did not manage it to make it, but I know next time I'm prepared. I'm going back and prepare well, and I know everything will be well. It's just a matter of time.
Na raundi ya gatano ya muthiũrũrũko wa ngucanio cia rigi ya mũbira wa gonya ya athaki mũgwanja cia SportsPesa National 7 Circuit ikereka ria Driftwood igũkorwo igĩthakwo weekend ĩno kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Sports Club County ya Mombasa. Irabu 16 nĩcio ikanyita itemi ngucanio-inĩ cia Division 1 gũkũ nacio irabu 24 ikĩnyita itemi thĩinĩ wa Division 2. Starts today with the age grade tournament, and tomorrow is the big day where we have two divisions. We have Division 1 and Division 2. Goes all the way to Sunday. Of course, we have in Division 1 we have 16 teams, all confirmed. Division 2 we have 20 teams, all confirmed. More than 5,000 participants or fans who are expected to attend this event from today up to Sunday will make a great economic impact to the people or residents of Mombasa. What we emphasize on to residents is when visitors come, welcome them. Mombasa is known for hospitality. We hope to see all of you here, Kesho and Sunday. And today, as the age grade games is going to go on, but yeah, let's join in and build in on this atmosphere created by Mombasa Sports Club. Riboti yo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũkũnjĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra nginyanagia rĩrĩ twakĩrĩkia kwambũra hema itũ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa magĩtwandĩkĩire kũhĩtũkĩra nenda-inĩ itiganĩte. Pastor Ben wa Mĩgate ũrauga nĩ ũratũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ, arata na thukuru hamwe nĩ ũndũ wa mũtino ũcio wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha ũtigire aciari aingĩ magĩcakaya hamwe na bũrũri. Nĩ Pastor Ben kuma Umoja 3G7 harĩ ũguo Molen. Thengio Pastor Ben. Mr. Katho kuma mwena wa Mũtitũ Kĩrĩnyaga ũrauga Ngai ahe aciari thayũ nĩ gũkuĩrwo nĩ ciana ciao mũtino-inĩ wa mwaki. Gĩthua-koinĩ ka Macharia ũrauga nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcakaya na aciari arĩa matigirwo nĩ ciana ciao na thayũ nĩguo tũramahoera. Thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Ithe wa Maina na nyina wa Maina me itũra-inĩ rĩa Barisho marĩ mĩtambo-inĩ. Pastor Filipo wa Shira kana nĩ Filipo wa Shira taũni-inĩ ya Kagumo, Esther Wanjiru, Jennifer Wangui, Jacqueline Kenyua, Agnes Wambui, Dylan Karimina, Daniel Kabuda wa Total Kirugoya me itũra-inĩ rĩa Kaboge, Wachira wa Total na kamwana gake Leon Karimi marĩ itũra-inĩ rĩa Kĩbingo maruga marĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Isaka Gashima, Mary Gashima, Patrick Gashima na Frida Gashima nao me itũra-inĩ rĩa Mũgwandi makiuga pole, maragĩtũma pole ciao kũrĩ famĩlĩ cia arutwo arĩa makorirwo nĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Endarasha Academy. Ngai amahe kũmĩrĩria na tũthiĩ na mbere na kũhoera aciari magĩkĩrĩke hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Thengio mũno makĩria nĩ inyuothe gũkorwo mũtwandĩkĩire. Sam Kush kuma Naikuru, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, na nyina wa Gesho, nyina wa Karis, ũndũ ũmwe na nyina wa Shiko wa Ushindi, thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩnengera mwaro Martin wa Janet hamwe na bandi yake yothe ĩrĩ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV makorwo magĩgũtwarithia kagũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra ĩno. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.